Mwena wa Kasuku Njororok kaunti-inĩ ya Nyandarua gĩkundi kĩmwe kĩa aikari thutha wa kũhũrwo njeki nĩ kĩama gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Nyandarua gĩkoretwo gĩkĩhanda thabai, mboga na matunda na thutha ũcio gũciũmithia nĩguo kuongerera ihinda rĩacio rĩa kũhũthĩka na gũtigĩrĩra ũguni wacio mwĩrĩ-inĩ ndũnora. Thabai nĩ ũteithagia mwĩrĩ na maũndũ maingĩ. Koguo nĩ nyeni njega, nĩ tũiguaga ndanaigua hihi andũ mathiĩ thibitarĩ makĩrwo nĩ ũndũ wa vitamin marĩa nyeni cia thabai. Kĩganda-inĩ kĩrĩa matwaraga irio icio tũrakora mĩhang'o ya gũthĩa marenge na gũcagũrania thabai ĩgĩthiĩ na mbere, kũrĩa cicokaga cikomithio mbere ya cithaĩtwo bagiti-inĩ ũndũ cingĩcoka gũkinyio thoko-inĩ. Nyeni cioka ndĩcithuraga, ngathura iria njega na iria njũru. Ndacithambia wega, ngaci-sterilize. Kuma hau ngacitwara dryer-inĩ. Hau nĩ ciumaga within 1.5 day cikoragwo ciumĩte. Ciakorwo ciĩ rubber itomĩte biũ nĩ hũthagĩra dryer ĩrĩa hũthagĩra thitima. Ngaciũmithia, cikoma wega, ngacitwara rĩu gathĩ-inĩ. Mwanya na kũrĩmĩra mĩrĩre mĩega, gĩkundi kĩu gĩkoretwo gĩkĩhũthĩra tabarĩra ĩyo gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie, thirikari cia kaunti o hamwe na thirikari nene cigĩthingatwo gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana bajeti-inĩ nĩguo gũtirĩrĩra tabarĩra ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Twaciũmithia tũkĩona nĩ irahota kũruta kĩndũ kĩngĩhota gũteithĩrĩria ciana na atumia acio othe. Cihũthĩke ũcũrũ-inĩ ona kana rĩngĩ no irio-inĩ no cihũthĩke. Koguo kĩrĩa tũraruta nĩ kĩndũ kĩngĩhũthĩka ũcũrũ-inĩ kĩhote kũheana harĩ othe marĩ na mathĩna macio mangĩkorwo ma nutrition kana ũhoro wa kwaga lishe bora. Amemba a gĩkundi kĩu nĩ matarĩirie umithio wa tabarĩra ĩyo makĩria ũhandi wa thabai na mboga cia kĩndũire. Kĩambĩrĩria kũmũrugĩra, kĩambĩrĩria kũnyua, ũnyihu wa thakame arĩ naguo, kĩambĩrĩria kũnyua, thakame ĩgĩcoka normal ĩgĩcoka kawaida. Na ndendia ndinaga ngiri ciakwa 8 na no handĩte mboco ĩno ĩretwo nyota beans, na kũu mboco-inĩ nĩ handĩte matunda ona gũtuĩka macio matikĩrĩ marakinyĩrĩra ma kũgethwo. Ataaramu a mĩrĩre mĩega onao nĩ matarĩirie bata wa tabarĩra ĩyo. Help communities and mothers on how to choose the healthy foods and also how to prepare these healthy foods to make sure that we get the nutrient. Sometimes during the preparation we do some nutrients, some vitamins. So my work here is to ensure they choose the right foods, the right combination, and how to cook to make sure that we get all the nutrients. Ona arĩa makoretwo makĩmanyitĩrĩra nĩ makinyĩrĩirie bata wa thirikari gũtirĩrĩra tabarĩra ta icio. By involving the community in terms of public participation, for them to also know the budget making process and how they're able to influence these policies, we're able to ensure that the leaders are held accountable, and even as these policies are slowly being implemented, both the government is aware of its mandate and also the community is able to hold the leaders accountable, but also to benefit from the availability and also the knowledge in terms of consumption of healthy diets. Mũgarũ na rĩciria rĩa aingĩ atĩ thabai nĩ ria rĩtangĩkorwo na ũguni harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ gũkũ mũtũrĩre-inĩ mũhuro wa riũa, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere haha thutha wakwa nĩ kĩonereria kĩega atĩ thabai ũngĩthathaũrwo na ũtuĩke wa kũmithio no ũcoke ũhũthĩke ta irio na ũguo kũguna mĩĩrĩ na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.